Arĩ ikinya rĩngĩ rĩa kũhe Kenya ũmĩrĩru wa kũrũa na ng'aragu ĩrĩa ĩringĩte icigo ngũrani cia bũrũri, thirikari ũmũthĩ kũgera ministry ya ũrĩmi nĩ ĩtĩkĩte kuo rĩngĩ, ĩkiuga ĩrĩcemba gũtigĩra mathogora ma irio matinambatĩra. Ikinya rĩrĩ rĩgĩakĩrĩrio nĩ makaya ma mũingĩ megiĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtu matukũ ma ica ikuhĩ, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ mũtu ũrauma ciringi 110 matuka-inĩ maingĩ, ũũ arĩ kwambatĩra na ciringi 20 kuma ciringi 90. Kũringana na minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ, bũrũri kwa ihinda rĩrĩ ũrĩ na mbembe cia kũigana, akiuga metereire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩguo gũcirekereria kũrĩa thĩ yacio, nĩguo kũrigĩrĩria thogora wa mũtu kwambatĩra. Twina mbembe cia gũtũtwarithia gatĩna, no arĩa mendagia mũtu na arĩa me biacara-inĩ marĩ ona maũndũ marĩa marakiuga maratũma mbei ciongerereke, no nĩ wega we Mũkenya ũmenye ona makĩongerera atĩ ithuĩ ta thirikari irio ciĩkũ cia kũigana. Handai irio iria ikuoya ihinda inini gũkũra, nĩ ihoya kũrĩ arĩmi ona thengia wa ministry no kuga ĩrĩ na irio njiganu cia kũhũnia bũrũri. Turamenya atĩ bei ya mboga nĩ yambĩtie gũthiĩ na igũrũ, na gĩtũmi kĩa bei ya mboga ĩkorwo ĩgĩthiĩ na igũrũ nĩ tondũ mbura nĩ ĩracereirwo nĩ gũka. Nĩ mwĩ wega andũ aitũ atĩ kahinda-inĩ ta gaka gũkoragwo na terere wa kũigana, gũgakorwo na managu na mboga ingĩ igĩrĩo, na nginya mboga iria ingĩkũraga na ihenya itinahota gũkũra wega nĩ ũndũ mbura nĩ ĩracereirwo. Ihinda-inĩ rĩu Kĩũnjũrĩ akĩra bũrũri atĩ kwĩna irio cia kũigana na thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩheana ũteithio wa mbegũ cia kũhanda kũrĩ arĩmi, amu kũringana na ũthuthuria ũrĩa ministry yake ĩkĩte, iria arĩmi mahandĩte hau kabere nĩ irĩkĩtie kuorera tĩri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩtiga ciũria cia kĩrĩa kĩracũngĩrĩria thirikari gwĩtĩkĩra thogora wa indo cia kũrĩa kwambatĩra kwa ihinda rĩrĩ, ũndũ ũmwe na Kenya gũthiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.